nĩ gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gatagatĩ ka anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie wondi-inĩ ya Uthiru na Dagoretti iria irĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kiambu makĩarĩrĩria ũrĩa marĩteaga gĩko kĩao. Takataka mwena wa Kiambu no ndĩratwara kora kwagĩrĩire irakorwo ĩgĩkĩra mũhaka yakĩra mũhaka rĩ magaita hau highway na marĩkia gũita hau kando ya highway rĩ morio inyue mũrutagĩra wĩra makoigwo twĩ mwena wa Nairobi koguo ithu twagĩrĩirwo kũrio nĩ maobica ha mwena wa Nairobi nayo Kiambu hotaguo kũrakoretwo mateta ma gĩko kũnganio na gũcoka gũtigwo irũndo barabara-inĩ nene kũrĩa kũrarĩ na kuorota na kuona onjoria kĩũmbe arĩa monganagia gĩko gĩkĩ matiramenyanĩte na ũguo handũ ha gĩko gĩkĩ gũtwarwo kũrĩa gĩbatiĩ gĩgatiganĩrio barabara-inĩ. Rĩu tũrenda kũmenya ũrĩa ithuĩ ta andũ a Kiambu na andũ a Nairobi tũngĩhota gũka hamwe to make sure that maũndũ macio matirathiĩ na mbere. Mathĩna mau nĩ ta marĩkũ? Ma illegal dumping, andũ arĩa marathiĩ gũte takataka na matiĩtĩkĩrĩtio gũte takataka o ũguo. Rĩu nĩ kũrutĩtwo watho wa onjoria kĩũmbe makĩria arĩa mahũthagĩra mĩkokoteni kwĩyandĩkithia nacio thirikari cia kaunti kwaga gũkua ihinda rĩnene kũiyĩra gĩko kĩrĩa gĩacokanĩrĩrio nĩguo gĩgatwarwo kĩara-inĩ gĩa Kang'oki kana Dandora. Mĩkokoteni ĩno rĩ ĩtũmagĩrwo nĩ private garbage collectors kũhakikisha takataka nĩ ĩrarutwana na thĩinĩ wa taũni ici nini cikarehwo hakuhĩ na rori iria cirogotaga takataka. Koguo mĩkokoteni tondũ ndĩretĩkĩrio nĩ andũ a Kiambu kana government ya Kiambu rĩ mwena wa Nairobi no mũhaka ikorwo ĩlicensetwo na mahakikishe mamenye nũ ũkoragwo nayo nĩguo mahote ku-identify kana tũhote ku-identify andũ arĩa marate takataka. Gũkĩrĩ ũguo onjoria kĩũmbe makĩhoya kwehererio marĩhi ma igũrũ rĩrĩa maragata marũa ma kũruta wĩra ũyũ na oho makĩenda kũnyitwo mbaru harĩ kwanjĩrĩria kĩganda gĩa kũhũthĩra gĩko gĩkĩ gũtura mbeca marĩkia gũgĩthutũkania. Matwĩtĩkĩrie tuona handũ ha gũthuranĩria takataka hatigakorwo hena maũndũ maingĩ mũno na ciria nyingĩ mũno itũme tũremwo nĩ gũkorwo tũkĩiga takataka ĩyo harĩa. Koguo ho nĩ mekũhũthia hanini na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na discipline nĩguo ithuothe rĩ tũhote gũkorwo tũgĩthondeka macingira maitũ makorwo me smart. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkuruhanĩtie wathani wa matũũra na arũgamĩrĩri a onjoria hamwe na atongoria marĩa matũrigicĩirie kuma kaunti ici cierĩ nĩ yũmbĩtwo nĩguo kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ũyũ na gũkinyanĩria mawatho marĩa magathĩkĩtwo. Rĩu marĩnjĩstwo rĩ o mũndũ aikare thĩ na andũ arĩa akĩarutia wĩra marũngwo icũrĩ nĩguo makĩhote gwathĩka na kũruta wĩra mũtheru nĩ ũndũ wa clean environment. Na rĩbo na namba cia ũrĩa ũmwandĩkĩte mwene kambuni ĩyo na ningĩ makorwo na reflectors kana makorwo mena overall na nĩgetha kũmenyeka mũgoteni ũkiuma mwena na ũgĩthiĩ mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.